Miaka 16 thutha wa gikuo giake mutigaire Father John Kaisa ni akoretwo akiririkanwo no igongona ria mwaka uyu ritafanithio na njira ya mwanya kuri atongoria a kanitha wa Gatoleki etikia na ateteri a ihoto cia umundu marorunganire kuma gikaro kinene gia parish ya Naivasha. Kanini na kanene moha thabari ya makiria ma kilomita 5 nginya Moredat barabara-ini nene ya Naivasha guthie Naikuru haria mwiri wa Father Kaisa wonekanire. Haha igongona ria kuruguria ihiga na mutharaba iria ihanditwo kumuririkanaga ni ritafanithio rigitongorio ni muthikabu wa Diocese ya Eldoret Cornelius Korir. Thutha ucio ni kugeire na igongona ria mitha. Umwe wa aria marutithanagia wira na Father Kaisa ni atariirie mahinda make ma muthia. Hindio utuko twatigane nake kindu thinacara ngimuonia rumu no racokire kuma nyumba ndingikwira aumire atia ndacoka kuigua no twamucaririe utuko na thimu no muthenya ungi niguo twacoka kuhurerwo thimu kuma Naivasha ati nionirwo akuite. Ni agathiriirie wira mwega uria arutaga agitariria kiria gigutuma ature aririkanitwo. Tafadhali atetagira andu aria mahinyiriirio muno na nigo tumuririkanaga na nitumuririkanaga tondu ningi ni arutaga wira wa hinya ona kone ni miako ni akaga na hinya wake. Handu-ini hake muthikabu Cornelius Korir ni arutite thirikari mahetia kuona ati ona kamiti iria yamuritwo gutwiria gikuo giki yatua Kaisa ni kuragwo oragirwo gutiri undu wikitwo nginyagia riu. If there is government does not move, our suspicions remain the way it is as we had before. So that means Father Kaisa was killed because of his work. Arauga ni hari bata uhoro wa andu kuragwo na njira ya kiriga uria ukoretwo ku thirikari thutha wa iria ingi guku bururi-ini ukinye muthia. This black spot of Kenya has continued since independence and no government has tried to lift up the stone. It seems they want to lift up the stones are too heavy. Takanitha witikio wao ni ati muthenya umwe wa mithenya maria mekekire ndumaini utuko ucio wa tariki 23 mweri wa kanana mwaka wa 2000 no makanikwo utheri-ini. O kanitha ugithiaga na mbere kugia na mwihoko ati muthenya umwe kihoto negegekika iguru ria gikuo kia mutigaire Father Kaisa ihiga riri rigutura haha rikiririkano kia wira wake guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma Moredat Naivasha. Ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.